Ahota kuina. Thank you. Kei tucokie ngatho ni undu wa itura riri. Ngai waria me muoyo ni twagucokeria ngatho muno muno na twagutia tondu we ni we Ngai uria wikite maundu manene ugeka maundu manene thiini wa itura riri ritu ria Macedonia. Ngai ukamahe ngwataniro njega na makahota guikara na makaraniria na mugambo umwe no muthi turona maciaro ma ngwataniro yao. Twaguthaitha kigongona kia matu-ini uthie na mbere ukimarathimaga na ukimikaga wega. Mucii wothe uria urugamirirwo thiini wa giikaro giki mwathani twaria kiugo gia gutherema, twaria kiugo gia thayo na gikeno Ngai ona gukwihoka gatagati-ini ka maundu mothe. Mwathani marathime othe me hamwe na ciana cia wathuri na atumia, rathima migunda yao mahiu mao mwathani, rathima biashara ciao, marathime aria me mawira-ini ma kwandikwo na Ngai warikia kumarathimo kume ciana ngi ciothe irigirigia tukinyanirie irathimo iria uturathimite nacio. Ngai gitwike wega ukirathima andu aya mwathani ona guo mamura gicunje gia guka nakio kigongona-ini we muthithu ya ikumbi riaku Ngai tondu mamiruta mithithu-ini ya ngoro ciao na kwiyendera. Reke nao mwathani umarathime no maramie magicoka Ngai makore umacereire uthie na mbere na kumacerera na kumeka wega na mature makenetio niwe. Nyumba yothe igiikaro giki mwathani gutikanararwo gutari kindu gia kurio. Ngai andu aya matikanage ni twaguthaitha o thiini wa ritwa ria ithe witu na ria muriu na ria roho mutheru, amen. Thank you andu a Macedonia. Ngai amurathime na hau mwategetura Ngai uria urathimanaga acokie kindu na kingi. Namo mahinda maya ni tukuhaririria kuigua kiugo kia Ngai rwimbo namba 210 na no ruo tukurehe muhothi wa kwiyendera naruo.
kiugo gĩaku Mwathani kĩhinya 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 twarĩrie Jesũ kiugo kĩmwe ngoro citũ ihorere kĩhinya kĩhinya twarĩrie Jesũ kiugo kĩmwe ngoro citũ ihorere. Jehova Ngai ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, tuoka mbere yaku Ngai afternoon ya muthenya wa ũmũthĩ tũgĩũtĩa Ngai tũgĩgũkumia na tũgĩcokeria ngatho. Thengio Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ wahe Jehova ya kwaria kiugo gĩaku Ngai kĩu kĩrĩ hinya Ngai ithe witũ, kĩu gĩtwĩkĩraga hinya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩtwo nĩ hinya Mwathani. Jehova Ngai ndahoya wĩtĩkĩre kũhũthĩra Mwathani, o toguo Ngai twoina atĩ kiugo gĩaku kĩ hinya Mwathani, nĩgĩtwarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, na nĩgetha ngoro citũ cigĩe na hinya, na tukiuma Ngai ithe witũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũthiĩ tũkiuga nĩ tũkuonete thĩinĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani tũtwona twacokia ngatho. Ikarai thĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩ mũranjigua? Rĩtwa nĩ ũndũ arĩa mangĩkorwo mariganĩirwo nĩ Judy wa Kinyanjui. Jesũ nĩ Mwathani na Mwonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ngũmũkenera rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ahete kĩgeo kĩa muoyo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ndikwenda kuoya ũndũ ũcio tarĩ o mũhaka, no njuge nĩ kĩama aningĩire. Nĩ ndĩmuonete arĩ Ngai mwega na arĩ Ngai mwĩhokeku igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwĩra kanya gaka njokerie ĩrĩa ndini witũ Grace ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra ndũgame pulpit mũthenya wa ũmũthĩ o gwata kĩama gĩa kanitha ona itũra rĩa Macedonia. Mwamũkĩre ngatho ciakwa nĩ ũndũ wa kuona nĩ kwagĩrĩire njarie kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngũigua ndĩkĩte na nganyiha mũno. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ mwega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ ndĩramũkenera ndamenya mweri toyũ mweri wa ĩtano 2003 nĩ ndarĩ na gĩkeno kĩarĩ kĩnene mũno nĩ ũndũ wa kũgĩa na mũthuri. Mwathani arogocwo. Acio matiakena nĩ ũndũ wa rĩrĩa maciarirwo. Ona niĩ nĩ ngũkena mũno ndigĩtie thikũ 2-3 nĩgetha nduĩke wa gũ celebrate 20 years in marriage. Nĩ mĩambato na mĩikũrũko no nĩ nyonete Ngai. Mwathani arogocwo. Irĩma nĩ nyambatĩte, mĩikũrũko nĩ njikũrũkĩte no nĩ nyonete hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũgeria kũhiũhio na ihenya nĩ tondũ mathaa maitũ no mathiu, no nĩ ngũkĩhoya tũkirĩrĩrie nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũthomeirwo mathomo merĩ, na rĩa mbere nĩ tũthomeirwo thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 9 na kamũhari kau ga 20 nginya 27, na twacoka twagĩthomerwo ithomo rĩa kerĩ rĩu rĩkumaga thĩinĩ wa Atũmwo. No ithomo rĩrĩa ngwenda rĩtũtongorie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rĩu rĩa Kĩambĩrĩria 9 kamũhari kau ga 20 nginya ga 27 nĩrĩo rĩgũtũtongoria. Theme kana muoroto ũrĩa Ngai yahete nĩ kũhumbĩra na njaga. Mwathani arogocwo. Ĩro ũcio ũngĩ kũhumbĩra na njaga. Mwathani arogocwo. Na tũkĩaria ũhoro wa njaga, nĩ njaga cia mĩthemba mĩingĩ. Njaga to ĩno twĩkĩrĩte nguo ĩrĩa tũhumbĩraga. Njaga nĩ nyingĩ mũno andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ rĩrĩa ũcio aragerera werũ-inĩ ũcio ũngĩ mũrigainie kana ũcio ũngĩ mũrata waku nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmũhumbĩra njaga ĩyo. Mwathani arogocwo. No getĩkĩra gũtwarana nake nĩgetha agatuĩka wa gũtĩĩka. Na kamũhari kau ga 20 nĩ tũthomeirwo ngũhiũha na ihenya. Na rĩrĩ no arĩ mũrĩmi na nĩwe warĩ wa mbere kũhanda mĩthabibũ. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Nuhu, twĩrirwo nĩ maandĩko wega atĩ nĩwe warĩ wa mbere kũhanda mĩthabibũ. Nake nĩ anyuire ndibei ya mĩthabibũ ĩyo, akĩrĩyo, akĩruta nguo, agĩkoma hema-inĩ yake enjaga. Mwathani arogocwo.
akĩrĩo nĩ ndibei ĩyo ya mĩthabibũ ĩyo, nginya hagĩkinya handũ akĩruta nguo ta ũrĩa tuonaga arĩu angĩ manyua na kũu bara, ũrĩa marutaga nguo na magaikara menjaga. Ũguo nĩguo mũndũ gwĩtwo Noa ekire rĩrĩa arĩirwo nĩ njohi, atĩ agĩkoma enjaga hema-inĩ yake. Na rĩrĩ, Hamu ithe wa Kaanani akĩona njaga ya ithe, agĩthiĩ akĩra ariũ acio angĩ erĩ a nyina. Mwathani arogocwo. Hamu ona njaga ya ithe, handũ ha gwĩciria ũrĩa angĩgera nguo kana kĩndũ angĩoya ahumbĩre ithe, we tiguo ekire. We ateng'erire athiĩ akere ariũ acio ao ũrĩa ithe wao enjaga, nĩgetha moke makĩone njaga ya ithe. Mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ nĩ maingĩ, na tũririkane Hamu arĩ mũrũ wa Noa. Kiugo kĩroiga agĩkora ithe arĩ njaga. Handũ ha Hamu kwamba kũhumbĩra ithe njaga, ambĩrĩirie kwĩrorera njaga ya ithe. Arĩkia kwĩrorera, akĩoya thabarĩ agĩthiĩ kwĩra brothers yake, nĩguo nao moke mone ũrĩa ithe wao arĩtwo nĩ njohi nginya akaruta nguo ciothe. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ, ĩyo nĩyo thĩ ĩrĩa tũrĩ, kana nĩyo thĩ ĩrĩa tũrĩ, kana tũratũra mũthenya wa ũmũthĩ. Kwĩna andũ ngiri nyingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ marĩtwo nĩ njohi. Mwathani arogocwo. Kwĩna andũ ngiri nyingĩ mũno marĩtwo nĩ njohi. Kũrĩ andũ menjaga nĩ ũndũ wa kũrĩo nĩ njohi. Mwathani arogocwo. Njohi ya mbere ĩtagwo thĩna. Njohi ĩngĩ ĩtagwo depression. Mwathani arogocwo. Ĩngĩ ĩtagwo frustration. Kaigua nĩ ũthinĩkanĩte. Ĩngĩ nĩ marriage crisis. Ihiko nĩ igĩte na mathĩna maingĩ. Ĩngĩ nĩ gũkorwo mũndũ ndarĩ wĩra, kana akakorwo ndarĩ na ha kumagara. Ona mathirĩ no maingĩ mũno andũ a Ngai. Icio ciothe. Atĩ nĩ kũrĩ na andũ ona maikaraga maica matarĩ mega, na ti kwenda kwao, angĩ nĩ gwĩkora mekorire. Angĩ ũkona maikaraga mũno, angĩ nĩ magiĩkaga mũno, angĩ matũraga na mathĩna. Wamarora ũkona matariĩ ta andũ menjaga. Mwathani arogocwo. No mũini wa rwĩmbo akiuga, ũtũũra wa thĩno nĩ mwega kũrĩ amwe, arĩa angĩ monaga wĩ mũru, arĩa angĩ moragia thĩna tũkoimarĩ, twambate matu-inĩ kwa Baba. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ wa kuona ũtũũro wa thĩ ĩno to tarĩ mwega, nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe ndagweta, thĩna, depression na maũndũ maingĩ marĩa matũrigicĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, magatũma ngoro citũ ciũrwo nĩ thayũ, ona ciũrwo nĩ gĩkeno. Ndĩraria ũhoro wa kũhumbĩra na njaga. Niĩ Judy ndoka ndakwĩrutũrũra ngoro yakwa, ndakwĩra mwarĩ wa ithe witũ, niĩ ndĩragerera maya na maya. No handũ ha kũhumbĩra njaga, ũkoima hau ũgathiĩ henya ta mũndũ ũgwĩtwo Semu, nĩgetha ũndũ ũrĩa ngũkwĩrĩte ũthiĩ ũkamenyithio ũcio ũngĩ. Mwathani arogocwo. Nĩyo nĩyo thĩ ĩrĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo nĩguo Ngai
aratuona tuli muthenya wa umuthi ati andu aingi itu ni twagite kuhumbira na nguo ucio murigainie ni okakwira gwakwa ni tukurarira tutire na mutu ingerugira ciana no handu ha kuhumbira njaga yake ndona muhumbira kuhumbira njaga yake ugikona kwa mutu no umuteithie agakirugira ciana kuhumbira njaga yake ukaremwo akiuma hau ukoya thimu hurire ucio ngi umumenyithia ria nyina wang'anie gukite gukwira gwake kana ithe wang'anie gukite gukwira gwake ati ni gukurarirwo nowe handu ha kumuhumbira njaga we ni kumuruta wa muruta nguo mwathani arogocwo kei tutige gukorwo tuhana ta mundu ugwitwo Hamu uria wateng'erire agete aria nyina moke mone njaga ya ithe akimenyaga wega ati riria mangioka kuona njaga ya ithe hau noho mariuma na kirumie ndwa Ngai mwathani arogocwo Ngai arogituiguira tha ona atuteithie na Semu na Jefitha makioya nguo makinyitanira makigirira ciande magithie na kihutate magitonya hema-ini makihumbira njaga ya ithe mwathani arogocwo Hamu athia magira athia mera Sem na Jafeth omoire nguo makimenyitanira makimigirira ciande magioka na kihutate kana magithie na kihutate tondu na matikwenda kuona njaga ya ithe magitonya hema-ini makihumbira njaga ya ithe mwathani arogocwo makihumbira njaga ya ithe tondu na matiendire kuona ona matiendire kumenya na nikio mathire na kihutate undu uraturuta muthenya wa umuthi hindi ria renda guteithio ucio ngi to muhaka aku explainire mathina maria mothe agereire kana morito maria mothe agereire nigetha umuteithie mwathani arogocwo mathire na kihutate nigetha mathie makehumbire njaga ya ithe mehugurite na kundu kungi matekumiona mwathani arogocwo makihugura na kundu kingi matekwenda kuona njaga ya ithe. I admire the wisdom ya andu acio eri Semu na Jafethu makiheo ugi ucio ni Ngai handu ha gwika ta muru wa nyina Hamu ono kuoya moire nguo makimigirira ciande uguo niguo mandiko maige muthenya wa umuthi Ngai ararora andu mahana ta Semu na Jefitha andu mangihumbira aria angi njaga matekwenda kuona njaga ciao andu mangihumbira aria angi njaga matekwenda kuona kana matekwenda kumenya njaga yao uria ihana Ngai arogituiguira tha Ngai arogituteithia ihinda rene rirituhite muno economy iguru muno tire mundu tarakaya no we gwaku hihi ni urona kindu gia kuria na gia kunyua no gwe kungi matarona kuo koretwo kiruta ucio ngi nguo Ngai araguteithia nigetha uhote kumuruta Ngai araguteithia ta Hamu uhote kuhumbira mwathani arogocwo ni tondu riria wa muhumbira hindi ria wa munyitirira ni egutura aririkanaga nyina wang'ania ithe wang'ania ni ahumbirire njaga yakwa na ndamwira njaga to ino ya nguo ici twikirite mwathani arogocwo ndamwira njaga ni nyingi muno muthenya wa umuthi na rikorwo wathura gutuika ta Semu na Jafethu acio mahumbirire ithe njaga nake Nuhu kana no ari ukwo ni ndibei akimenya undu ucio muruwe munyinyi amwikite mwathani arogocwo ni tondu na ndore tuona makinyuite ri haria mundu agikoma indacoka kari ukwo
na agacoka waũkĩra agagĩthiĩ, nĩ akĩrĩũkirwo mũndũ gwĩtwo Nuhu. Na rĩrĩa arĩũkirwo akĩmenya ũrĩa Hamu kana ũrĩa mũrũwe ekĩte kuona njaga yake. Na rĩrĩa arĩkirie kũmenya ũndũ ũcio nĩ arakarire. Na rĩrĩa arakarire nĩ kũruma arumire rũciaro rwa Hamu. Mwana wa Hamu wetagwo Kanani agĩtuĩka wa kũrumwo. No mũndũ ũrĩa wamũrehereria mathĩna macio mothe nĩ ithe Hamu, nĩwe wamũrehereria mathĩna macio mothe. Verse 25 akiuga atĩrĩrĩ, Kanani mwana wa Hamu arotũũra na ndirũ, arotuĩka ndungata o ndungata kũna ya ariũ a nyina Semu na Jafethi, mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo ithe oigire rĩrĩa arĩkirie kũmenya ũrĩa Hamu eka. 26 ningĩ agĩcoka akiuga atĩrĩ, Jehova arogathwo, o we Ngai wa Semu, nake Kanani arotuĩka ndungata yake, mwathani arogocwo. Ngai wa Semu arogathwo, ũcio woire nguo akĩhumbĩra ithe njaga. Nake Kanani arotuĩka ndungata yake. Kanani arotuĩka ndungata ya Semu. Ũcio nĩ ithe wathĩrĩria ciugo icio na ũndũ wa kũrakara, na ũndũ wa mũrũwe kũmuona njaga handũ wa mũhumbĩre, agĩthiĩ gwĩtana moke merorere. Kamũhari ga 27 Ngai aroraramia Jafethu, nake arotũũra hema-inĩ cia Semu, mwathani arogocwo. O no ithe ũrathiĩ akiugaga ũguo hĩndĩ ĩrĩa arĩũkirwo atĩ Ngai aroraramia Jafethu, ũcio wamũhumbĩrie nguo mena mũrũ wa nyina Semu, nake arotũũra hema-inĩ cia Semu, nake Kanani arotuĩka ndungata yake, mwathani arogocwo. Ũyũ gwĩtwo Kanani arerwo arotuĩka ndungata ya Jefitha, ona atuĩke ndungata ya Semu, nĩ ũndũ wa gĩko kĩu ithe Hamu ekire. Mũthenya wa ũmũthĩ rekei twĩrute na mũndũ ũyũ gwĩtwo Hamu, tũtigeke gĩko ta kĩu mĩciĩ-inĩ itũ, matũũra-inĩ maitũ, tũtuĩke andũ mekũhumbĩra na nguo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ona no ũrore wone ona ũyũ ndarĩ nguo, nĩ tondũ ithuĩ tũtiganaine ithuothe. Ũũ nĩ anyihanyihĩirwo mũhumbĩre njaga ĩyo, nake Ngai wa igũrũ nĩ ekũgathwo, mwathani arogocwo. Kiugo nĩ kũhumbĩra na nguo, mwathani arogocwo. Kiugo nĩ kũhumbĩra na nguo mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩa ũkoretwo ũhana ta Hamu, ũgathiĩ ũkĩrutaga ũcio ũngĩ nguo, Ngai arokũririkana. Na tondũ nĩ wamenya mũthenya wa ũmũthĩ, rekei tũtuĩke andũ megũcenjia, na nĩgetha rũciaro rwitũ rũtikae kũnyitwo nĩ kĩrumi, nĩgetha rũciaro rwaku rũtikae kũnyitwo nĩ kĩrumi, nĩ ũrĩa ũthiĩte ũkĩrutanaga nguo, nĩ ũrĩa ũthiĩte ũkĩhumbũranagia nguo, ũkaga kũhumbĩra na njaga ĩyo. Ngai arotũteithia gũtuĩka andũ mekũhumbĩra na njaga ta Semu na Jafethu. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai atuĩke maũndũ matha ona maũtugi. Nawe wanahumbũrio nguo, njaga yaku ĩkonwo. We wanahingũkĩra mũndũ ngoro, ũkamũhe maũndũ marĩa me thĩinĩ waku, nĩ tondũ nĩ makũritũhĩire, nake agathiĩ agĩkũrutaga njaga, agathiĩ agĩkũhumbũragia njaga yaku, na ũngĩmuona kũhana gũtariĩ.
ririkana muthenya wa umuthi ati Hamu na ruciaro rwake ni marumirwo. Ngai agituteithie nie nawe tuhote guthie tukihumbiranaga njaga mwari wa ithe witu muru wa ithe witu. Uguo niguo kiugo giatwira muthenya wa umuthi. Na kuria guothe tukoretwo tugikoria Ngai witu atangienda, rucine rwa umuthi Ngai witu arotuiguira tha. Ngai witu arotuiguira tha, na nigetha tutikae kunyitwo ni kirumi giake ni undu wa gwika maundu maria matangigocithia, ni undu wa guthie tukirutanaga njaga. Rekei tuhumbirane o mundu na uria ungi. Ngai wa murathime na mwike wega ugithie na mbere kuhumbira ucio ungi njaga yake ihinda riri rirituhite muno. Rekei tuhoe. Jehova Ngai, ithe wa mwathani tu Jesu Kristo, tuoka mbere yaku rucini rwa umuthi mwathani, tugutia Ngai, tugucokeria ngatho. Thengio Ngai ni tondu ni waturirikania uhoro wa kuhumbirana njaga citu mwathani, mundu na uria ungi. Ngai twahoya Ngai ithe witu ututeithie gutuika Sem na Jefethu acio metirwo mone njaga ya ithe no magioka na nguo tondu matiendaga kumiona. Ngai gituteithie rucini rwa umuthi mwathani kuhumbirana njaga. Ngai mwathani, kuria tukoretwo tuhana ta Hamu ucio wonire njaga ya ithe agiteng'era nigetha kere aria nyina moke mone njaga ya ithe. Ngai twahoya utukirire Ngai, ni tondu ni twarikia kumenya muthenya wa umuthi mwathani ati ni twagirwo gukorwo tukihumbirana nguo njaga mundu na uria ungi, na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani tu twahoya na twacokia ngatho. Ĩtĩkia Ngai Nĩ ngatho Judy nĩ gũtũrehera kiugo. Reke tũgĩtuĩke a kũigua ndũmĩrĩri na kũhingia ta ũrĩa ndũmĩrĩri ĩratwĩra. Mahinda maya tũrũgame tũhoere mũhothi. Ngai tũhoe. Twakũgatha Ngai ithe witũ mwene hinya wothe tondũ twarĩkia gũikara magũrũ-inĩ maku na waturuta na kiugo gĩaku kĩrogĩa na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ. Na mwathani, thengiũ nĩ gũtũruta indo ciothe njega ciumaga moko-inĩ maku, na ici mwathani ciheanirwo nĩ ndungata ciaku ciheo itiganĩte mwathani, kuma biacara-inĩ ciao, mawĩra ma kwandĩkwo, mĩgũnda-inĩ yao na kũngĩ mwathani ũmarathimĩte mwathani meyonagĩra umithio kuo. Twacirehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, na nĩgetha irute wĩra wa kũmerekia ngumo yaku thĩinĩ wa parish ĩno na makĩria. Na mwathani tugacineana moko-inĩ maku, twakũhoya tu mwathani wĩtĩkĩre gũciũkia cirathime na ũcitũme wĩra-inĩ waku, na ithuĩ wĩtĩkĩre gũtũririkana o mũndũ na mabataro make, na makĩria Ngai ithe witũ thiĩ na mbere gũtuongerera nyingĩ mwathani, kũrĩa tũnyihanyihĩirwo tuongerere Ngai ithe witũ, na kũrĩa mwathani tũkoretwo na moritũ matiganĩte na njaga nyingĩ mwathani tũkoretwo mwathani citũrigicĩirie Ngai ithe witũ, wĩtĩkĩre gũtũhumbĩra na gũtuongerera, na mwathani getha tuonage nyingĩ cia kũrehe thĩinĩ wa wĩra waku na nyingĩ cia mabataro maitũ. Ĩtĩkĩra mwathani kũrathimaga wĩra wa moko maitũ, ĩtĩkĩra mwathani kũrathimaga riumagara ritũ na icokero ritũ, twoimagara tũkona mwathani, twahoya mwathani ũgatũhe na twakũhoya ũtũringaringĩre mĩrango mwathani, ũgatũhingũrĩra nĩgetha wega waku ikaranagie hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩre gũtũha moko-inĩ maku, ũtũtũrie wega-inĩ waku, nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen.
igunda tukahanda mbeu indo ciothe njega ciumaga kwĩ Ngai nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Amen. Thank you muno nĩ ũndũ wa hau twakinya, na thank you muno andũ a Macedonia nĩ gũtũtongoria wega. O kaũndũ kanini tu, okay, arĩa mekũhoete kũina na Joseph ũyũ ũkũhoete, nĩ ũyũ ũrĩa ũkũhoete, ũtwĩtĩkĩrie tũgeka ũhoro ũcio Sunday. He mwanake ũkoretwo agĩũka gũkũ agathoma haha wĩtagwo Kamau wa kanisa Madukani, na nĩ ũcio twaigua anĩrĩrwo akuĩte. Mwanake ũraikaraga haha rĩmwe gũkũ, na andũ amwe makoragia kaĩ athiaga gĩathĩ, tũkamera nĩ athiaga gĩathĩ kwao St. Philips, na nĩ wa kanitha wa St. Philips, na niwe ũkuĩte. Ena mbirũ ya 600 Kenyatta, kuguo ndarĩ arathikwo, na andũ a kanisa Madukani nĩ magathiĩ rũciũ kuo Macakaya, koguo ũngĩigua nĩ ũkwenda kũmajoin rũciũ, ũngĩigua nĩ ũkwenda kũmahe support, no wega gũkĩma support nĩgetha nake ndagagĩtũre kũrĩa na wĩra mũritũ ũrĩa ũkĩrĩ mbere yao. Koguo mũngĩkamwaga ha mũtikorie kũrĩa athire, nĩ ahurũkire. Tukiuge atĩa, ithe ti mwathani kwenda gwake, no rĩu tũngĩhota kũma support tukĩma support, nĩ arokĩte na agatuĩka ta mũndũ ũmwe witũ, tu support kanisa Madukani. Captain ndakanagĩthiĩ kũrĩa eiki, koguo no muone Captain na no muone Baristo ũrĩa ũngĩenda gũtũmana. Rekei tũhoe. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩa mũno mũno, twakwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ, ũgatũmenyerera, ũgatũgitĩra, ũgatũrĩithia, ona ũgatũhe mweke mwega wa gũkũgatha. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na ũtungata wothe wa mũthenya wa ũmũthĩ, na Mwathani twagũthaitha nĩgetha ũreke kiugo gĩaku kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ, na ithuĩ Mwathani ũtũteithie gwĩthema maũndũ marĩa matũmaga tũrute nguo tũikare twĩ njaga, na nĩgetha tũtikagwatie andũ angĩ kĩrumi nĩ tondũ wa mehia marĩa ithuĩ twĩkaga. Tũiguĩre tha Mwathani, no tũrute ũrĩu-inĩ wa mĩthemba o yothe, no tũhe ngoro ya gũkwenda, na ithuĩ tũteithie gũtiranĩra mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ twatuĩka gũtiranĩra na ithuĩ twĩgwatĩre kĩrathimo. Gĩtwarane hamwe na ithuĩ, ona wiki ĩno tũraingĩra ũkorwo na ithuĩ. Thengiũ nĩ tondũ wa kwaya itũ, ona rĩu marathiĩ kũrĩa St. Anne's Rwaka, Christ the King Rwaka, twakũhoya nĩgetha ũtwarane nao na ũmamenyerere, na twagũthaitha nĩgetha will yaku ĩkĩke, na ũreke Ngai ithe witũ wa matu-inĩ mathiĩ matuĩte, may thy will be done, tondũ wendo waku wekĩka ngoro citũ nĩ igĩaga na hinya. No ihoya ritũ Mwathani nĩ ũngĩmahe ũhotani. Gĩtue moko-inĩ maku Mwathani, ũtũtongorie na ũtũhithe na ũtũrĩithie o harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete o nake mũrũ wake Jesu Kristo, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ ithuothe na gĩtũranie na ithuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Amen. Thank you very much. Nĩ ũndũ wa hau twakinya, twatigia cell group ĩrĩkũ? Nazareth, nĩ inyuĩ mũracoka? Alright, acio angĩ maragĩcoka meharĩrie Sunday ya mũthia ya mweri wa 6, Ngai atũkinyanĩria. Mũgĩe na mahinda mega. Thank you. Hau nĩho twakinya service ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime, na niĩ ngũtongoragia marĩtwa nĩ mangĩrĩcinya gĩthua, na Jesu na niĩ twĩ ndũgũ. Nĩ ndĩmwendete nake akanyenda, na ngamũhoya tu o kũmũtũũrĩra. Rwĩmbo rwa kuma nĩ 273 iria njerũ na 216 iria ngũrũ. 273.